Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rimwe na kaguru kari ime gakirite kari muhu, na nikio o muthenya o mundu arokaga rucini tene guthie gwetha uboco wake wa oro muthenya wa muthingi ari muthenya ugituka ciringi ikorwo ingirite muhuko. Tauni-inĩ ya Moro mwena wa Mtoni Police nikuo turakora Gacanja wa Kairũ ari mihang'o-inĩ yake ya oro muthenya kuria arutaga wira wa gutuma nguo, wira uria arutite kwa ihinda ria miaka 40. Gacanja augite thutha wa kurikia mathomo make niho atuire itua ria gwibundithia wira uyu, kuona atuire awirireirie kuma ari munini. Wira uyu ndawanjirie 1983 na ndawanjirie thutha wa gukorwo mathomo haria makinyire ngiona no nginya nyendere na maundu ma ndigũikara ũguo tũhũ ati tondu githomo ni giakinya haria giakinya no nginya ingĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre uria ngĩthiĩ handũ ndathiaga gutumithia Kĩnyatha hĩndĩ ĩyo twekagĩra inyatha cia cukuru, ngĩona bundi ũrĩa araruta wĩra wega agĩtuma na carahani. Hau niho ndawendeire wĩra wa gũtuma na ngĩingĩrĩra wĩra wa gũtuma kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu. Ũngĩringithania hĩndĩ ĩyo na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo mĩtumo ndĩarĩ mĩingĩ na nguo andũ aingĩ makoretwo manjĩrĩria kũingĩra nguo-inĩ, tondũ 1982 andũ aingĩ mokaga mathiaga kwa bundi magatumithia, kuma mũthuri, mwana na mutumia othe mathiaga kwa bundi. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩcenjetie tondũ nguo nyingĩ nĩ kũrĩ nguo ready made, nĩ kũrĩ nguo cia mutumba, ona gutuika tutikiaga gokira turatuma to bata ni ukorwo ni uremenya kire wira uria uraruta ni uriku. Ni wira uria andu aingi maugaga ni wa atumia, indi Gacanja arauga ahingire matu na gitua itua ria kuruta, akiuga ndangirira kuona ni umuteithitie na njira nene. Challenges ni ngoretwo na nyingi cia ona ndanorio nginya na ngibundithia andu aria twakoragwo nao anake tugithii uguo ndambere ndathi gwibundithia makanjira wira uratuma wira urahuthira wathi kuruta wira wa atumia. No ni ndawendire tondu hari undu umwe ndebundithirie na ngimenya na niguo gukorwo kuhana mundu ndangiuma gate-ini frame yake ya murango aumeja athie atari nguo enjaga kana enui, no nguo yanjagiriria no nginya akorwo ena nguo. Hau niho ndendeire wira wa gutuma tondu ungiuma nja urore andu aria othe marathie haria nja gutire mundu ungiona umire gwake tondu niagire nguo enjaga. Nikuo nguo icio ciothe igeragira moko-ini ma bundi, nikio ndendire wira wa gutuma nguo. Wira uyu ni undeithĩtie tondu ingĩkorwo ndĩ mĩaka-inĩ ĩyo yothe gutuma rĩ na ndatire ũteithio ndĩrakĩona ingĩakĩgũtiganire naguo tene. Nĩ undeithĩtie tondu ngĩrora nginya macini iria ndĩ nacio haha noguo ũngũrĩire, harĩa njikaraga noguo ũngũrĩire, ona ciana guthoma noguo uthomithĩirie ciana. Gacanja ari na utaro kuri mbeũ njithi na aria macagũraga wira kana gwĩtigĩra kwanjia undu. Guoya ni ukoragwo ho tondu nani gũikinya nigetha nginya hau rĩ ndarĩ ona guoya wa kũrigagwo atĩrĩ tondu ndandĩkĩtwo mĩaka ta 16 nĩ ndumĩire Eldoret ngandĩkwo, nĩ ndumĩire Naikuru ngandĩkwo, nĩ ndumĩire Thika ngandĩkwo, ona Elbago no ndumĩire kuo na ngandĩkwo. No ndakorwo na guoya wa kũiga wĩra wakwa, no ndakinyire handu ngĩkora ndĩu guoya rĩ ũtũragio kĩa mũciĩ kwanjĩrĩria na kamacini na ngĩanjĩrĩria na kamacini ga gũkombora, ngĩtuma na kau ga gũkombora nginya ona nginya ngĩka atĩ rĩu mũndũ ndakae kũigua guoya wa gũkorwo nĩ ekwanjĩrĩria ũndũ tondu ũndũ wothe wanjĩrĩria rĩ ndũramenya nake Ngai akũigĩire kĩrathimo gĩaku ha. We wanjĩrĩria ũthiĩ na Ngai nake arehe kĩrathimo gĩake na mbeũ njĩthĩ yũkĩre to tarĩu niĩ nĩ kũritaya ndĩrathiĩ ritaya ũrĩa ngũtigĩra wĩra wa gũtuma rĩ no matiũke ndĩmabundithie gũtuma. O ta mawĩra marĩa mangĩ wĩra ũyũ no ũrĩ moritũ maguo, ĩndĩ Gacanja augĩte matingĩtũma akue ngoro aũtiganĩrie, kuona nĩ ataũkĩirwo atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Ndĩ mũira wa Kenyũ na Kenyũ koyanagĩra nda tondu wĩra ũyũ rĩ harĩa ũndutĩte rĩ niĩ ngĩanjĩrĩria ndiarĩ na macini ona ĩmwe yakwa, ndanjĩrĩria na macini ya gũkombora, ngĩkombora kamacini karĩa kanini ngĩtuma nako, ndatuma nako ngĩgũra nani gakwa karĩa kanini nĩko ndatumire nako. No ngĩrora macini iria ndĩ nacio haha no macini cithiĩte igĩkũraga wĩra ũcio ũthiĩte ũgĩkũraga. Thabarĩ ya makĩria ma mĩaka 40 ya Gacanja wa Kairũ ũtumi-inĩ wa nguo augĩte ikoretwo imũthomithĩtie maũndũ maingĩ, na oho akegwatĩra kanyamũ karĩa arĩ nako, akiuga ye nĩ mũira wa atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.